Geithia wĩ mwega? Wĩ mwega mũno makĩria? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Hamwe rĩtũ tũtagwo Maggie, karibuni sana kũrĩ andũ arĩa ageni, karibuni sana. Thĩinĩ wa channel ĩno twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũgathoma Bibilia. Ũmũthĩ ndoka gũthoma gũthomera mũndũ wĩ hau ũkoragwo agĩpuuza kĩroto. Kĩroto nĩ njĩra ĩmwe Ngai atuĩkaga wa gũtwarĩria ithuĩ twĩ ta binadamu, koguo Ngai nĩ atwaragĩria through kĩroto, kĩoneki, Ngai nĩ aragia kũgerera njĩra nyingĩ nyingĩ, no ũmũthĩ ndoka kwarĩria gũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩroto. Tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, Kĩambĩrĩria 30 na Kĩambĩrĩria 31. Tũrenda tũthome rũgano rwa Jakubu. Jakubu rĩrĩa orire agĩthiĩ kwa mama wao Labani rĩ, nĩ athire na akĩenda mũirĩtu wetagwo Rakeli na akĩenda mũirĩtu ũngĩ wetagwo Lea. No nĩ erirwo atĩrĩrĩ, arutĩre airĩtu acio wĩra. Nĩ akĩrutire wĩra mĩaka 14. No Jakubu nĩ ongereire mĩaka ĩngĩ 6 akĩruta wĩra wa kũrĩithia ng'ondu. Aruta wĩra wa kũrĩithia ng'ondu icio rĩ, mĩaka ĩyo 6 yathira rĩ, akiuga we nĩ ekwenda kuma thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Tũrona atĩ Jakubu aikarire thĩinĩ wa kwa mama wao Labani mĩaka twendi. Arutagĩra mama wao wĩra mĩaka twendi. Na ndetagia mũcara. Kĩrĩa erire mama wao Labani kĩrĩa arenda rĩ, amwĩrire no areke mbũri iria igũciarana maroro ciĩna njirũ, ciĩna manyaga cituĩke nĩcio irĩhi rĩake. No reke ngũcokie thutha hanini nĩkĩo ndĩrenda ngũthomere ũhoro wĩgiĩ kĩroto, tondũ Ngai nĩ atwaragĩria through kĩroto, na mĩtũrĩre itũ yaga gũkorwo ĩhiana ũguo ĩhiana thaa ici, either nĩ ũndũ nĩ twathĩkĩire kĩroto kĩrĩa twarotire kana nĩ twapuuzire kĩroto kĩrĩa twarotire. Iroto nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũraringana. No hena kĩroto ũngĩrota, wone kĩroto gĩkĩ nĩ Ngai ũranjarĩria, wone kĩroto gĩkĩ hena ũndũ ndĩrabatara gwĩka igũrũ rĩakĩo. So ũmũthĩ ndoka ngũthomere rũgano rwa Jakubu, narĩ rũtuĩke rwa gũgũteithia kuma ũmũthĩ, kĩroto kĩrĩa gĩothe ũrĩrotaga, ndũgokagĩre rũcinĩ ũkambia woete thimũ. Ũngĩkanarota kĩroto, wokĩra rũcinĩ ũndũ wa mbere ĩra Ngai ũririkane kĩroto kĩu. No okorwo nĩ ũraririkana, ũngĩkorwo nĩ kĩroto kĩega, ĩra Ngai gĩkinyanĩre. No ũngĩkorwo nĩ kĩroto kĩũru, gĩkũmithie hau hau. Mũguĩ wa ũtukũ wĩikagĩrio harĩa wokĩra. Ndũgapuuze, usiseme ah ici iroto nacio ndotaga rĩ, ndiũĩ kũrĩa ciumaga, hapana. Kuma ũmũthĩ ndũgapuuzage kĩroto ona kĩmwe, tondũ ona ngoma nĩ atũmagĩra kamweke kau ga kũharagania mĩtũrĩre itũ kũgerera kĩroto. Rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma rũgano rũu. Rekei tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twakwambararia mĩaraho mĩega Mwathani, na twauga Mwathani nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai twahoya ũtũtongorie, Ngai twahoya ũtũiguĩre tha, na Ngai twahoya roho waku atũteithie tũgĩthoma kiugo gĩkĩ baba gĩtuĩke gĩa gũtũteithia Mwathani. Nĩma nĩ tũrotaga iroto nyingĩ Mwathani na tũgacipuuza Mwathani. Maũndũ magoka magekĩka Mwathani, mũndũ agacoka kũririkana Mwathani ena kĩroto arotete Ngai. Ndahoya baba rĩrĩa twatua kũrota iroto iria ciumanĩte na kũrĩ we Ngai, ũgatũhe roho wa kũririkana baba, nĩgetha tũgeka kũringana na wendi waku Mwathani. Ngai wakwa tuĩka wa kwarĩria andũ aya na kũmateithia. Ũngĩkorwo hena iroto Mwathani marotete igatũma cia gũthararia mĩtũrĩre yao, ũromateithia matuĩke a kũririkana Mwathani, na ũmateithĩrĩrie baba. Mwathani Ngai wakwa, Tuĩka wa gũtongoria kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngiri cia andũ, magana ma andũ, arĩa othe marĩ baba, na gĩtuĩke gĩa kũmateithia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Ndathiũrũrũkĩria channel ĩno na thakame ya Jesu Kristo, na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ihinda rĩrĩa mahiũ mahaicanaga, rĩmwe nĩ ndarotire kĩroto na ndarora na igũrũ ngĩona atĩ thenge iria ciahaicanaga mahiũ ciarĩ na manyaga na ciarĩ na mara ona ciarĩ na maroro. Ndĩrathoma Kĩambĩrĩria 31, kĩroto kĩa Jakubu. Nake mũraika wa Ngai akĩnjĩra, akĩnjarĩria ndĩ kĩroto-inĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Jakubu! Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Niĩ ũyũ haha. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ta tiira maitho maku igũrũ, wone atĩ thenge iria ciothe irahaica mahiũ nĩ irĩ na manyaga na irĩ Na iria irĩ na mara, na iria irĩ na maroro, nĩ gũkorũo nĩnyonete maũndũ marĩa mothe Labani agwĩkĩte, na nĩ Ngai, na niĩ Ngai wa Betheli. kũrĩa waitĩrĩirie gĩtugĩ maguta, na nokuo wehĩtire na mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wakwa, rĩu uma bũrũri ũyũ narua ũcoke bũrũri ũrĩa waciarĩirwo. Amen. Rekei tũthome nĩgetha tũigue ũrĩa gwathire na mbere after aruta wĩra akiuga arenda kũrĩhwo na mbũri. Labani akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũkwenda ngũrĩhe kĩ? Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndũkahe kĩndũ o na kĩ, korwo no ũnjĩkĩre ũndũ ũyũ ũmwe tu. No thiĩ na mbere na kũrĩithia ndũru ciaku na gũcimenyerera. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũyũ, njĩtĩkĩria thiĩ ndũru-inĩ ciaku ciothe ũmũthĩ, na njeherie thĩinĩ wacio ng'ondu iria ciothe irĩ maara kana irĩ maroro, na ndũrũme ciothe iria njirũ, na mbũri ciothe iria irĩ maara na irĩ maroro. Icio nĩcio igũtuĩka mũcara wakwa, nĩguo wĩhokeku wakwa nĩguo ũkanjarĩrĩria thutha-inĩ, rĩrĩa rĩothe ũngĩũka kuona mũcara ũrĩa ũndĩhĩte. Mbũri o yothe ĩtarĩ maara kana maroro kana ndume kana ndũrũme o yothe ĩtarĩ njirũ ĩngĩgakorũo nacio, Igaatuĩka nĩ cia ũici. Nake Labani akiuga atĩrĩ, Nĩndetĩkĩra, reke gũtuĩke o ro ũguo woiga. Mũthenya o ro ũcio-rĩ, Labani akĩeheria thenge ciothe iria ciarĩ maara, na iria ciarĩ maroro, na mĩgoma yothe ĩrĩa yarĩ maara na ĩrĩa yarĩ na maroro, iria ciothe ciarĩ na handũ herũ, na ndũrũme ciothe iria ciarĩ njirũ, agĩcineana kũrĩ ariũ ake macirĩithie. Macirĩithagie, nĩ ũndũ agĩcieherania na iria ingĩ na ũraihu wa rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ. Gatagatĩ gake na Jakubu. Nake Jakubu agĩthiĩ na mbere kũrĩithia ndũru iria ingĩ cia Labani ciatigarĩte. No rĩrĩ, Jakubu agĩtema thanju njigũ cia mũribina na mũrothi na cia mũarimau, agĩciĩkĩra mĩcora mĩerũ Na ũndũ wa kũnũra igoko agatũma werũ wa thĩinĩ wa thanju icio wonekane. Agĩcoka akĩiga thanju icio onũrĩte mĩtaro-inĩ yothe ĩrĩa yanyuagĩrũo maĩ, nĩgetha ikoragwo irĩ mbere ya mbũri iria cioka kũnyua maĩ. Rĩrĩa ndũru icio ciakorũo irĩ na mũrukĩ na cioka kũnyua maĩ-rĩ, igakĩhaicanagĩra hau mbere ya thanju icio, thutha ũcio igaciara tũũri tũrĩ na manyaga kana mara kana maroro. Jakubu akĩamũra Jakubu akĩamũrania tũũri tũu kuuma rũũru-inĩ rwa Labani na na tũgetindia no agatũma icio ingĩ ing'ethere iria ciarĩ na maroro, na iria njirũ cia Labani. Nĩ ũndũ ũcio agĩĩthondekera ndũũru ciake mwene, na ndaacituranĩire na cia Labani. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mbũri iria ciarĩ na hinya ciagĩa na mũrukĩ-rĩ, Jakubu aigaga thanju icio mĩtaro-inĩ ya maĩ mbere yacio nĩgetha cihaicanĩre hakuhĩ na thanju icio. No ingĩakorirũo nĩ iria itarĩ na hinya, ndaigaga thanju icio ho. Nĩ ũndũ ũcio, mbũri iria ciarĩ mocu igĩtuĩka cia Labani, na iria ciarĩ hinya igĩtuĩka cia Jakubu. Ciarĩ hinya igĩtuĩka cia Jakubu. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo, mũndũ ũcio ti Jakubu agĩkĩrĩrĩria kũgĩa na indo nyingĩ, akĩgĩa na mahiũ maingĩ, na ndungata cia airĩtu na cia arũme, o na ngamĩra na ndigiri. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa ũmũthĩ. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, mĩtũrĩre itũ rĩ, no ĩcenjie through iroto iria tũrotaga tũngĩaga gũpuuza. Mwanake ũyũ atongire na akĩgĩa na indo nyingĩ mũno kũgerera kĩroto na kama angepuuza. So ndoka ngwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgatuĩkage wa gũpuuza kĩroto tondũ Ngai nĩ atwaragĩria na mĩtũrĩre itũ no ĩcenjie kũgerera iroto iria tũrotaga. Thengiũ nĩ kũnjĩrorera nginya mũico, Ngai agũtongorie akũgitĩre na akũmenyerere nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.